Thutha wa thirikari kwambika birigiceni ya kuhurana njohi itakinyanĩirie ikĩro mwaka muthiru na kwĩrĩkana njohi icio no irathi na mbere kwendio matuura-ini, riu thirikari niamurite kamiti ya mwanya gwika uthuthuria wa gucoka kwa njohi icio. Akiaria ari gicagi-ini kia majengo mwena wa Nyeri kuria egucemanĩtie na maabitha a matura, Komicona munene wa gicigo gatagati ga bururi Wilfred Nyagwanga oigĩte imwe ya mĩena ĩrĩa ĩramũrĩkwo makiria na ĩrĩa ĩracukĩrwo njohi ici no iranyuo ni kaunti ya Murang'a, Nyeri, Kiambu na Nyandarua. Hii timu itakuwa Nyeri siku 3, siku 2 tutaenda Kirinyaga, tutaelekea Murang'a, Kiambu na Nyandarua. Ile pombe sana tunataka kuchunguza sana, ndio tumeambia maofisa ya KEPSA. Ni ile pombe inaitwa second generation. Ihinda-inĩ rĩrĩ Nyagwanga nĩ athingatĩte kũgacĩra kwa unyitaniri wa nyumba 10 nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũra birigiceni ĩno. So hiyo pombe ndio tunataka kuweka kwa standards. Tuone kama ni pombe iko mzuri kwa consumption ama ni pombe mbaya. Aciari a gicagi gĩkĩ kĩa majengo no amwe arĩa marĩ na ũira wa ũrĩa njohi icio iharaganĩtie mĩtũrĩre ya andũ ethĩ. Rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno ikio tũrakenanĩra na thirikari nĩ ũndũ wa gũita njohi, na nĩ tũrahoya mathiĩ na mbere na gũthiĩ na kũgĩra mũcako wa bangi na ndawa icio cia kũrebia. Nyoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ thirikari ĩingĩrĩre mũno, toguo tuona ũmũthĩ ĩingĩrĩre gũkinyĩra maũndũ ma njohi cia ibango, bangi, ndawa, tondũ nĩ mana irathũkia ciana iria tũrathomithia. Na ciana icio nĩcio rũciũ ithuĩ nĩ gũkũra tũrakũra. Onaguo mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũnyita mwaro harĩ kũhukia njohi icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.